Gatho nä gwä tä kä ra gå thiä na mbere na gå twärorera må thenya ta å må thä wa kiumia haririkana nä tå koragwo na må rigitani kå rä a tå korwo tå kä aria maå ndå matiganä te megiä å rigitani no må thenya wa å må thä mä ene ĩtiganä te gå kå bå rå ri-inä gwatinda mbura gwatinda heho kå ngä gwatinda nundu kå rä magä taga kä bii nä kå rä mä rimå ä rehagwo nä heho ä rä a ä rehanaga na mbura ucio niguo horo tå gå tå kä reria hwainä wa å må thä tå rä na må rigitani å ä kene ta ndagätarä na Hashon Njenga ririkana å ngä kona kä å ria oro gä othe no tå rä kå hä tå kä ra namba itå ya ndå mä rä nä 22 kana nginya å tå hå rä re thimå ĩmwe kwa ĩmwe kå hä tå kä ra kä bogo mwanja kä bogo ithathatå kä hinda gä kä kia heho mä rimå no nä o tå gå korwo tå kä rå mbåria kana tå kä arä rä ria må thenya wa må thä karibu sana ndagätarä gå kå Inooro TV. Asante sana. Thank you muno makiria ni mbere na twanjiririe rĩera twanjiririe harĩa thĩ twanjiririe na ciana mĩrimũ ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩnyitaga ciana kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa heho? Okay, thank you muno Mr. Muchoki ndiye muthikĩrĩria nĩ ndakena karibu sana reke tuge hĩndĩ ya heho nĩ gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ ya tumĩtaga colds, common colds kana homa cia mĩthemba mĩingĩ na especially ciana nĩ ikoragwo na thĩna wa gĩthũri kũhuhia na rĩngĩ nĩ ikoragwo nĩ igĩaga na pneumonia koguo kwĩna tũmĩrimũ tũingĩ mũno tumĩte tũkĩaria ũhoro wa respiratory tract infection kana mũmero wa rĩera tũrarĩrĩria ũhoro wa kuma iniũrũ gũikũrũka ũgagĩthiĩ mũmero mũmero nĩ gũgĩkoragwo na voice box neuralynx na nĩ gũgĩkoragwo na pharynx na gũgagĩkorwo na trachea nĩguo mũberethi ũrĩa ũkoragwo haha ngingo-inĩ arabu gũgagĩkorwo na mahũri na nĩ makĩrĩ mĩberethi ĩrĩa ĩtwaraga rĩera mabũri-inĩ koguo nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ kũringana na kĩũga ciana nĩ itoragio mũno nĩ heho nĩ tondũ hinya wao wa kũhũrana na mĩrimũ ũrĩ thĩ koguo thaa ici in fact ona ũngĩrora thĩinĩ wa thibitarĩ citũ cia thirikari kana iria ciĩkuo kĩhinda gĩkĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathondekwo mĩingĩ nĩ mĩrimũ ya heho ya ciana tũraria ũhoro wa ciana cia rika rĩrĩkũ nĩ ciana cia tũraria ũhoro wa ciana cia kuma iria mostly iaffectagwo nĩ iria ciĩ from 0 to 5 years kuma gũciarwo kinya mĩaka 5 na koguo tukĩarĩrĩria most likely na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ nĩ citeaga muoyo wacio mũno nĩ ũndũ wa pneumonias koguo ngwĩciria tukĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya njĩra ya rĩera nĩ wega aciari makamenya kwĩna maũndũ maingĩ mangĩka no wega nĩ kwamba kũmenya ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa mwana ambia kuonania sign kana nĩ ngũgweta signs tuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ena thĩna wa mũrimũ wa respiratory system nĩ itaga kĩmiro no akorwo agĩita kĩmira na no gakorwo karĩ gaceke kana gĩtungu mwana ũcio no akorwo agĩathimũra na mwana ũcio mostly ndahotaga kũrĩa kana kuonga appetite ikora mwana ũcio no ningĩ angĩkorwo ethiĩte to the extent nĩ kuona akĩgĩa na maniũrũ make makĩhana ta mara strain makĩoya igũrũ ĩtagwo nasopharynx kana mwana ũcio ningĩ agakorwo gĩthũri ena fast breathing nĩyo ĩtagwo tachypnea ena fast breathing gĩthũri gĩake nĩ kĩrateng'era kana ningĩ mwana nĩ arahũma tondũ nĩ arastruggle nĩ aratũmĩra hinya mũingĩ gwetha rĩera nĩ tondũ nĩ ũramenya we na niĩ tũtingĩ survive tũtarĩ na oxygen koguo icio nĩcio sign iria tũkoragwo tũkĩona harĩ mwana ũndũ ũrĩa ũngĩ no gũkorwo na ũrugarĩ na no gũkorwo gũtarĩ na ũrugarĩ na kambagĩrĩria tarĩ kamira kanini rĩngĩ mũtumia agateng'era hau chemist akagũra tũtawa but kangĩaga gũtreatwo wega no katuĩke complicated. Mũndũ angĩmenya na kĩ mũrimũ mũrikĩru kana mũnene na homa tondũ homa nĩ nyitaga andũ aingĩ nĩ nyitaga ciana nĩ nyitaga andũ agima no mandagĩtarĩ maugaga homa nĩ viral ĩhonagwo nĩ kũhorera ĩhoreraga ũngĩmenya na kĩ ngũrani ya homa na mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo? Reke tuge ti homa ciothe viral nĩ kũrĩ imwe cikoragwo ci bacteria no reke tuge atĩrĩrĩ
undu wa mbere ni hari gukurana kahoma gatari no ritu na homa itai no ritu hindi ria mwana aragia na nasal flaring kana maniuru makahana ta marahihinyika iyo ni danger sign kana githuri agakorwo ni aragia na fast breathing iyo ni danger sign na kuri symptom ingi twitaga chest indrawing githuri gikahana ta kiraingira thiini gikioyaga icio ni danger signs no most likely citiambagiriria na kou ciambagiriria na that small signs wakorwo mwana ni ara ruta kimira giceke kana mwana agakorwo ndararia. In fact mwana ari na thina wa the respiratory system ndanyua ndongaga wega ndariaga uria kwagirire ni tondu mundu ni kwagaga hinya na kaundu itakugwetete ni ati mwana mundu ena homa ni kuri homa ya gwathimura ni kuri homa ya guita kimira ni kuri homa ya guita kamira gaceke na ni kuri homa itaumaga kindu no ukaigwa mwiri wi mucuce kambi na ndurakorora ndurathimura no ni uraigwa kiurugari ugikirite kimwiri gyaku gikirite na mostly mundu ni akomaga muno toro wakomoka igwa gatoro gekega muno iyo nayo ndikoragwo ndonanagia gwathimura nduri undureka no ni homa no ni ukuigwa ciega ciaku cieka atia ciaregera kana ciarwo ni hinya na andu ni mamistikaga ukona marathi guthondekwo murimu wa malaria na tiwega tondu riu guthondekwo murimu wa malaria no riu homa ndithira koguo sign iria ndagweta sign iria njuru na sign iria njega koguo ndauga ni kuri sign we mwenyewe sige tuma mwana twali horo wa ciana niki tondu mwana ni akuhotwo na ihenya mundu mugima no athie within days na ringi age guthondekwo na ringi ahone no angikorwo ti complicated ka ndithiete extensive iria njega no mwana ni akubatara gutangirwo na ihenya na njoke hau njuge ha ciana ni atiriri ni tukoragwo tukihimiza atumia tukamera ni wega kugira mwana handu hena fifa kana handu hena thibitarĩ renown thibitarĩ ũngĩtungatwo wega kwĩna ndagĩtarĩ athomu qualified ni tondu thina wa mwana especially wa pneumonia ni tukoragwo na mathina monekaga hindi ya mwana agĩciarwo hindi ĩrĩa mutumia aragia mwana ni kuri gĩko kiumaga na mwana ni anyuaga gĩko kĩu hangĩkorwo hatirĩ ndagĩtarĩ watangira na aruta gĩko kĩu ni kĩendaga kupile up gikarehe produce bacteria na niyo pneumonia irehagwo ni bacteria na niyo bacteria kana leta mundu akambia ku develop COPD ni ĩrĩa ĩtagwo chronic obstetric pulmonary diseases na nicio ta TBs na umenye oxygen ni very important tondu niyo itumikaga hindi ĩrĩa ingiraga thiini wa thakame-ini igatwarwo kinya ciĩga-inĩ citũ ciothe kinya cells itingĩsurvive itarĩ oxygen. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga hihi tunaigua ng'ano nyingĩ cia mũtumia na aheo mwana thutha wa thikũ 2 mũthenya ũmwe rĩu ukaigua kana nĩ gakua ũkarigwo nĩkĩ na nĩ arekererio thibitarĩ wega kana nĩ aragĩire mwana na arainũka wega hatarĩ na thĩna tokyo giki no gĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi nĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mwana ahuruke thutha wa thikũ kana ahuruke after sometimes guciarwo he maundu ta septic kana rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana araciaragwo rĩ iba iria iratumagĩrwo itirarĩ theru ũrĩa kwagĩrĩire na mwana no agĩe na kĩndũ gĩtagwo infection nĩ tondũ nĩ arengagwo harĩa mũkonyo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Number 2 mũtumia angĩrĩba mũno mathaa maingĩ rĩ no kũgĩe na thĩna no tũraria ũhoro wa umuthi turenda kwaria ũhoro wa respiratory system kũrĩa andũ makoragwo makiuga tari ukera mwana ndukahutie maĩ mahehu kana ndugethambe na maĩ mahehu ni ukugĩa homa kuhutia maĩ mahehu no kurehe homa ici nĩ gũgũtũma gwĩkĩte atĩrĩrĩ mĩĩrĩ itũ ti cold blooded ta thamaki koguo ũngĩgĩsurvive ona ũngĩikara na heho na ngwĩciria nĩ ũrona most of the people arĩa matwarithagia motorbike nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhumba wega nĩ magĩaga na pneumonia na problem cia gĩthũri koguo ndũngĩ expose tondũ we ti cold blooded we ndũrĩ thamaki kana crocodile koguo no nginya at least mwana agĩtĩrwo nĩ njũĩ kũrĩ andũ kũrĩ tribes kana
tugucieta atia ndurire cietikitie mwana no nginya ridwo maine mahehu but ucio ni unduire wa tene no nginya to move from there tondu mwana kindu kia mbere kiria abataraga ni warmth ririkana ati mwana ari nda ya nyina gukoragwo na urugari wa nyina na mwana ucio nikio igwaga nyina akigwa githaka akenete muno ku thiini mwana ucio aumanja akoraga another environment code na koguo mwana undu wa mbere uria ndagitari ekaga ni kuoya mwana ucio na kumuiga handu he urugari immediately ndakagucie heho ona hanini na niho ngwirire hari pneumonia cionekanaga mostly mwana agiciarwo na to pneumonia tu ona mawathe ma mithemba mingi ni monekaga mwana agiciarwo ta ringi ukona mwana ndarahota kurugama wega na ndarahota guikara ni kuri mawathe maingi muno koguo hindi ya guciara kugia mwana ni very important tondu kwi mathina maingi muno kinya wiguaga maingi takwenda kugweta no ni kuona mwana kinya development yake kana ukuru wake ni uratuika delayed ni tondu hakiri kana brains citiatuikire surprise na oxygen hida yagirire ni maundu mariku muciaria ngika nigetha agitire mwana agirie mwana kurora mirimu ino tukiria horo wa mwana uyu ri ni kana gaka gakenge uthi nginya twana twikirathi kia mbere ya keri ya gatatu handu hau uguo wa mbere ni good nutrition tutire hindi tugakinya handu tuge murire mwega tio the basic ya good health neo the basis ya good health koguo ucio niguo undu wa mbere number 2 mwana ta saini cio ndagweta nyina aciona agirire gutake action iria njega ya guthii kuona ndagitari aheo advice na ngiona mwana ucio within maybe 1 day or 2 days niko waseni arawasen ni agirire gucokio cio no ndu wakeri na cio ciana ikahumbwo wega undu uri ungi ni gucihumba wega tutiaragia horo wa majacket manene twaragia horo wa tukuo tutunini twikiragwo to vest mwana no wekire vest twa thiine nigetha kithuri giki atia tondu gikuo giki kinene kihanaga KM ni kiraingiria heo ugu na kiraingiria heo no angikorwo ahumbiritwo githuri wega mau ni maundu maria muciari angi make sure ni areka na ni maundu doable na maundu mangihotekeka kuongithia iria ria mwana tukiaria horo wa ciana cia kuma 0 to 6 months twaragia horo wa muciari kuheana exclusive breastfeeding kana kuongithia mwana ucio hatari kindu kingi kiraheanwo ni tondu iria ni rikitwo research na rikoneka rina immunoglobulins kana indo iria cingihota kugiririria mwiri mana na murimu iria rikoragwo ri balance na tugaga ni ready made in the right warmth kana ri thine wa temperature iria njega rina uhiu tutaga uhiu kana tuitaga uhiu wa uria mwagiriru na ndarahotara guprepare it's ready na ni rithime ngai ni ari ubire ni rithime koguo ni riega tugagicoka tukauga atire mwana ahumbirwo wega na hindi ria mwana arathambio agathambio rumu itari na rumu ina warmth na agathambio wega akathambio na ihenya koguo mwana ndagathambirio nja acha no gukorirwo nje yori utikire na heho ndio gukiri kundu gutari heho no tutirari uhoro wa Nairobi kana tutirari uhoro wa Central Kenya kana Mount Kenya region turari uhoro no tukiaririo uhoro wa na kundu kuria gukiri urugari no riu nigetha karuhuo kau ni koru muno koguo mau ni maundu maria mutumia angika undu uria ungi ni atiriri ririkana ati kiria gikosaga mirimu ino ni droplets ikoragwo riera-ini mostly akonita virus icio turaria iria ikosaga influenza type B cikoragwo thiini wa riera-ini influenza type A ikosagwo ni bacteria na mirimu ingi teria ngitagwo kirimi kuimba epiglottitis laryngitis pharyngitis na tonsillitis no igwa mundu ni auga ni muibu ngai ni kuri tudamu tungi tukoragwo twitagwo sinuses tukoragwo gukuma niuru na tuthinagia ciana ihinda nene na gugakinya handu maybe twatuika was tukaoperate tuno tukorwo twina problem kuma guciarwo nothing can be negutiri undu munene ungikwo horo watu no turaria horo wa riri uhoro wa promote action kana kuona hena thina na coact kuri aciari angi mari very makoragwo mari tugaga atia ni matikaga action na ihenya no kuri angi matakoragwo na time metagire na ndio aingĩ
ehe agathie akagura tariu mahinda maria twanaruta wira ri twanaruta ciana and it is very painful na ni firaga na ndagitari ni mafiraga tondu wendi waku ti mwana akue wendi waku ni mwana survive no ugakora atiriri mwana the first time arwarire atwarirwo chemist hindi ya awacenire ningi wacokirio chemist akigaruriro dawa by the time mwana aroka gutiri undu munene ungika and we end up losing that child na kuri undu tungigiriria na kugiana guthie haria hagirire gucemania na muhudumu wa afya kana ndagitari ona mwana na examine mwana tukugaga uhoro wa droplets cikoragwo riera-ini research ni ciugaga ati gutire mundu tari germs cia TB ni bacteria tago tuberculosis bacteria tuberculosis bacteria tukauga atiriri no kuringana na hinya waku wa kuhurana na mirimu immunity nditinge gutoria tondu ni nini na ni irawezo so no hindi ria waga kuria wega kana wakorwo wina compromise haha na haria nirio ungika atia ungikorwo ni uratorio ni TB na TB no ikorwo iri secondary turauga no ikorwo iri a symptom of another disease ta HIV mostly andu aria na niki gitumaga andu HIV makorwo mostly na TB ni tondu wa immunity ririkana HIV ti murimu tutiwitaga murimu no tugaga ni acquired acquired immunosuppressive yani mwili wa yora hinyoshi wa mwili kurwa na milimu yetiganete cell citagwo CD4 nicio cithiaga riu igakorwo ni cietikiria mirimu ya mithemba kinya cryptococcal meningitis andu aria mena HIV ni maroraga meningitis no riu tucoke hari respiratory diseases ni ciuragaga ciana kwa andu agima ti muno tiga no TB na pneumonia turauga pneumonia niki pneumonia ri hindi iria kwagia na thina wa respiratory tract ri ni kugia ni mimero ihinganaga ikunderaga nikihũthire gukundera na nikionaga mwana agistrain ni tondu riera riria rirabatarania ritireka atia itondu mundu ni ari githimi kia riera riria rirabatarania number 2 hindi iria kwina pneumonia ni ta mai magiaga kuria thiini wa lungs maka obstruct oxygen gote kuoyo ni thakame tondu miferethi ya thakame connected kuri lungs na connected kuri lungs riera ni rizipaga rigaingira kuri thakame ine maka obstruct na ma obstruct ri hari sign imwe itakugite mwana ni atanaga bluish guku extremity guku twara ine media ine ungiona mundu ratani blue oxygen enough in fact yabagiririo uguo ona mwana agikua ni undu wa kwaga riera riabagiririo uguo tondu nitugiaga na twana tuingi muno tukua ndagitari ndero mathaa maitu ni marakundera ndenda tukirikiriria tugwete maundu macio ugire muciari ndagekaga wa mbere mwana ndagathambirio nja no mwana ndagathambirio nja athambirio handu hena urugari kana handu enclosed haya no gweto horo wa gwikira nguo ona reke tuthie na kiria twambe twarie undu wa mbere ni kuongithia mwana na koti kumuongiria korwo mwana ucio ni akinyete mieri 6 no nginyari aheo irio ciena nutrition na twaragia horo wa greens tukaria horo wa proteins not animal proteins mostly turaria horo wa vegetable proteins kwa tutigutariria hau ni undu wa matha no reke tu avoid meats guku tuhena twirago horo wa white meat tugerie mostly gwetha vegetable proteins na matunda undu wa gatatu niguo tugire atiriri mwana ahumbu wega mwana ona ngithithina ndangikua ni guthithina no akigie na breathing space ndagakikunikanio fiu na number 4 hindi ria tuona dalili icio mwana atwarwo thibitari orio iri marigitari ni makorwo makiuga wi nyumba ugatigagirira no ahingura dirisha rira ni riingira wega uhoro ucio ni uteithagiriria kugiririria hii homa ni ugiragiriria TB ni tondu TB mostly ri ithiraifaga kana itheremaga haria he overcrowded ni tondu oria handu he overcrowded kana andu manyitanite ri noguo amount ya droplets ire nyingi na noguo gucinhera na ihenya no tutikuga ati
thibitarĩ mũciĩ gwaku ũgĩtinda ũkĩhingũra dirisha na kaũndũ ka mũico nĩ atĩrĩrĩ kamuthia kũngĩgĩa na mũndũ wĩna TB andũ acio family ĩyo yothe maikaranagia na mũndũ ũcio no nginya mascreenwo nĩ tondũ they are candidate nĩ tondũ this TB nĩ ya kũgwatanio through ingestion kana through inhalation ya kĩrĩa ya rĩera ya droplets koguo ngwĩciria maũndũ mau tũngĩrũmĩrĩra rĩ no tũkorwo tũgũthemana na mĩrimũ ĩno thengio mũno ndagĩtarĩ thengio mũno makĩria nĩ ndakena hau nĩho tũkinyia ndereti itũ mũthia nĩ ũndũ wa mathaa tũngĩathiĩ na mbere nĩgetha tũgĩtaũkĩrwo ũhoro makĩria no ningĩ mandagĩtarĩ aya nĩtũkorwo tũkĩmarehe gũkũ mũno makĩria mĩthenya ya kiumia thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa mohoro ma thaa ithatũ ndagĩtarĩ ũrĩa tuma nake mũthenya wa mũthenya wĩkĩne ta Nahashon Njenga thina mbere na gũtwĩrorera haha nĩho tũgwĩkĩra gaturumo tũgacemania nawe rũciũ mathaa ma mĩaraho tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũgakorwo tũkũmathĩire gũkinya ithaa rĩu nĩgetha ũtukũ mwega tũgathiĩ na mbere na gũtwĩrorera